Hi guys, so still in the same number 6 number 6 rorore aya nä iria ciana harä å guo gabere wa mbere mani ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgaciarĩtwo rake ũngĩhũra naguo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya tikarĩte kwathingira tũrĩ na Emily mama igire no tũtũranie itige kũhĩtũka ũtangeithĩtie ndũgamĩte nĩwe ngwetereire Darekia gũkuona na tuĩka ngaciĩra ndaigua ngoro macani na no me extend nginya tondũ okay ĩno ti goodness wega wayo rĩ ta rĩu hau ndahũrĩra haha key of G it's the same thing and the same shape you are going to use angĩkorwo ũrahũthĩra key of F no nice no no he rwĩmbo ta rĩu rwĩmbo ta maybe kĩrĩa rwĩtagwo atĩa gatanga ona ruo no ũrũhũrene ndamire rutũ gatanga nganĩ ngũthĩtie ruti ngĩna ngĩrĩkia koguo nona rĩu nĩ rũrabatara gũthakathaka koguo no nginya rũthiĩ mwena koguo rĩu ndũngĩrũhũrĩra haha mũno if you want it to sound original koguo no ũrũhũrĩre haha but the good thing with this one nĩ ũguo ndĩrakwĩra ona ũngĩenda kũhũrĩra A kana okorwo ũrenda the G shape remains the F shape chord remains inazurura tu huku koguo wewe ũkũgeria kĩrĩa ũgwĩka yani unaruo nĩ madirisa maitũ mabao rĩu nĩ wanjece gatutura tigakũngeithia tigakũkuhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo aya another nĩ kĩrĩa ĩrĩa ĩthiaga na that rĩ ta rĩu no ũhũre rwĩmbo ta ĩno ĩhana na ĩrĩa ya mbere nyingĩ nĩ cingĩraga haha ta rĩu no ũhũre o haha tũkĩendana nawe mũrata wakwa mama Zero nĩ kwarĩ kwagĩrĩru ndawa gũikara ta mĩaka 10 nawe rangarũrũka ta nyoka aya diso nĩ ndagĩka cigana so far 3 4 aya ke ndikamũraihĩrĩrie rũgano so unaweza ipigia hapo another thing unaweza ipigia na key of C ta rĩu rwa mama Shirori no ũrũhũrĩre haha koguo iyo nayo ĩyo ngũmĩka ĩngĩ tondũ no ũhũrĩre o haha no iyo ni riff ingine so unaweza ifanya the next riff
nigetha ndikaraihie video ino muno na ndikahĩngĩce sub view tondu I understand kuna beginners na uguo niguo ndirageria kuga. Koguo lists no nginya yuke, lazima nitaifix. So kau ndahura haha niko riu gokite, hiyo ndio the next riff yenye napiga. No uhure nako Mama Shiro, no uhure nako Mary Mama, no uhure na okay, riu ni ndajia gutuhuka tondu ndiramuhe ya next kiria. So like hii, share kama itakusaidia. God bless you.